Rĩu ũgĩtuĩrio. Tondũ o mũthenya ũiguaga ng'ania nĩ aratuĩkire ordained. Wakirakira ng'ania nĩ arakunũrirwo, wakirakira ng'ania nĩ aitĩrĩirio maguta. Ũkirakirĩte kĩũndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio, ng'ania nĩ arakunũrirwo. Ĩ ũndũ cia mũthemba ũcio. No wacoka wathikangĩrĩria rĩ, ng'ania nĩ aranyitirwo, ng'ania anga nĩ arekire atĩa, ng'ania nĩ araire mbeca cia mũingĩ. Iũndũ by the way na andũ arĩa mareka maũndũ macio ngwĩraga no akristiano makoragwo marĩ abatithie. Ta rĩu ona ũngĩona andũ erĩ, ta rĩu tuge na tuge nĩ tana gũkũ ũguo ma bypass kana kũrĩa kũngĩ, wone andũ erĩ maranyuithania hau ũguo, ĩ andũ marĩrĩkĩrĩria na kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa BRB kũu marĩrĩkĩrĩria kũu. Ma BNB. Makoragwo na marĩtwa merĩ ma gĩkristiano. Nĩ Lucy na Matthew. Nĩ Lucy na Matthew no marĩtonya kũu wakirokoria kaĩ kaĩ atungatĩri aya nao rĩ kamararuta wĩra. No, it is the truth. Akĩrĩ the truth. Nĩ ũhoro wa ma. Ũngĩkorwo ona waigua andũ erĩ, by the way, aici erĩ manyitwo hana harĩa hagĩthomwo, hathomagwo wega mũno, hagathomwo igoti-inĩ atĩ mnamo tarehe wewe fulani wa fulani, wathikĩrĩria marĩtwa macio, nĩ akristiano erĩ marekaga atĩa? Na ũmenye rĩu nĩgetha waganu ũmenye waganu nĩwaingĩhire biũ, na ũmenye nĩwaingĩhire nginya wĩra wa tungatĩri rĩu nĩ ta wathiĩ rĩmwe na rĩmwe andũ amwe makĩwagagĩra kĩene rĩ, ũkĩiguaga andũ acio o abatithie na me marĩtwa ma gĩkristiano matonya kanitha-inĩ kuo kwenyewe, mabunja. Nwanyita? Meka atĩa? Mabunja. Mabunja kanitha. Mambĩrĩria kũvandalize kanitha. Nwanyita? Macoka matuĩka atĩ anga nĩ maingĩra ngaha. Nwanyita? Yes. Marĩa thakaramendi na manyua njohi ya mũtungatĩri ya wana respect Na mwĩrĩ wa Kristo. Matirĩ.